Kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ kuo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto ekũgendete ndũmĩrĩri yake nene ĩkĩrekerio kũrĩa ng'etheria kĩa kiuteti akiuga gũtirĩ hĩndĩ mĩario yao ĩkũmũgiria kũruta wĩra ũrĩa ehokeirwo nĩ mũingĩ. Mambo ya kusukuma mambo ya mabarabara, mambo ya kusukuma miradi ya maji, kusukuma ile miradi ingine ya kuunganisha stima na kusomesha watoto wetu, hiyo ndio kazi ya naibu ya rais katika katiba mpya. Ruto na ũrĩa ũkumagaretio nĩ atongoria kĩhĩria mwaho wa Tanga nĩ ũrire ng'etheri yake mahorere na mambe marongorerie maũndũ mothi wa na mbere handũ ha gũtinda magĩtuoka mĩario ya nũ tagathamaka thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2022. Mambo haya mengine mengi ambayo yanatembea humuhumu, hiyo ni mambo duni, hiyo ni mambo madogo. Hiyo haiwezi kutupeleka mahali popote. Sisi tuungane, tupeleke taifa letu mbele. Ile miti haina matunda haiwezi kapigwa mawe. So tukiona mawe ikirushwa tunajua ni kwa sababu miti iko na nini? Matunda. Na watongoria mwaho wa kieleweke mekwambĩte hema mwena wa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a gũkũ makĩrung'a ciĩgiĩ ndũgamano ĩrĩa ĩkoretwo ho thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee. Some of my colleagues are the ones who are leading the attacks against members of cabinet, permanent secretary generals of our party. When you are in the ruling party, if you have a problem with government, you deal with it internally. Maya mokĩte rĩrĩ gĩkundi kĩmwe gĩa atongoria kuma mwena wa Naikuru mathiĩte na mbere gũkĩrĩra arĩa makoretwo makiuga no tene kũrung'a ciĩgiĩ ũteti wa mwaka wa 2022 makiuga no mũhaka arĩa marenda gũkahũrana iturwa itiganĩte mambĩrĩrie kwĩyarĩra. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.